Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa mbere kĩa mbunge ya gatatũ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu augĩte nĩ marabatara kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa kaunti nĩ kĩrahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. That I'm already pushing hard for the gazettement of Nyahururu and Nanyuki urban centers to municipalities in conformity with the Urban Areas and Cities Act number 13 of 2011. Once this quest is accomplished, the towns will be bound to receive extra funding from the national government and other development partners. Gavana augĩte mamwe ma mahũthĩro ma kaunti nĩ marabatara gũthuthurio itemi-inĩ rĩa kũhonokia kĩgĩna, akĩũria ma MCA mahũthĩre hinya ũrĩa mahetwo nĩ watho gũkanja kandarathi 128 iria ciaheanĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho. Including motor vehicles and medical equipment that was entered into by the previous administration, announcing amounting to 1.9 billion. Kaunti ya Laikipia ĩna mathirĩ marũgamĩire ciringi birioni 4. Gavana Irungu akiuga mbere ya marĩhĩte mekwamba kwambĩka ũthuthuria wa ũrĩa imwe cia kandarathi icio ciaheanirwo gũtigĩrĩra mararĩha wĩra kana motungata makinyanĩrie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.